Keria anakuambia Wenderos no akiuga okoteni babaki aliyobaki nigetha hatikore kindu. Yes, ciatwarirwo guciarogotwo by the way ndio ito no wega ukiuria tondu Biblia ndi handu na thoma ngaigua atiriri nacio kabo ikumira igiriri ati anga igicoka igithie kwa ngaikiheo ikiigwo ikinigetha irio muthenya uyu ungi ciaigirwo ku ndio no ngwiraga atiriri marikia kuria ri the following day ri aria mukite mariki gukira aria mukite muthenya wa mbere tondu andu matiendaga wira andu mendaga kuria. Yes, mokite bio Kristo no werirwo atiriri ona meho na ndeingio na gukira aria marariho marari kuira ayo ona ndeingio aria mokite wako wengi ata kuliko niguo akiugire atmekemera riu aya ri roni ruciaro ria rwetagirira ciama rutegwitikia koguo nike turakirwo tunganie cienyo iria itigarite. You pick up yourself by the way, pick up all the pieces, all the pieces iria hari ungikorwo tondu every other time we are broken into pieces. Riu kira giko gikia bata muno no kucokaniriria cienyo icio tondu icoka igatuika kindu kigima and you move on. Yes, because that's life man. Tondu nikio kugania haria na haha akindu igatuika kigima iriria ukira gukauga I'm broken. Yes atikana maundu maku matirathi uria kwagiriire. I'm telling you, otherwise how are you my brother? Niko sawa, hata mimi niko chonjo, ndire na kauru umuthi ni tariki 2 mweri wa February. Yes, cithigarite onduko 11 men's conference ya biririe iria kabiria tariki 13 irikiria tariki cigana 15 15 na the guest speaker and main speaker. Yes, ni makiambitie guthaganio muthuri wa chairman witu ni ambitie kubaki down gitike ni kira igwa take na mundu ungi ukioete riu agitwarithio ra kwagiriire ihinda riri ino basi muthuri ucio rari ho mbere ri ni athira handu nake akihana ningi tacoka ambiriria riu kuhwererekera ni riri ndiona hinya na mayo riu ndakiri macio magiragwo ati no ukorwo na ndakwiria gikwira atiriri maundu makome matatu gikwira ni hari mbeca ni hari time kiu kingi ndakwiria ni hinya. Thank you. Yes, ati ni hari ki mbeca time energy. Yes, kana hoti. Yes, those three things ititwaranaga muthuri itiko igakorwo cio ithatu cia hamwe wena time ndole mbeca na ina hinya na time itire cia korwo cia hamwe cia ithatu hamwe aja tari muthuri ucio ri ena kindu gitagwo mbeca na time. Yes, energy hakuna energy riu thaici weri haria eji yaku hari uriri wina kindu gitagwo energy na wina kindu gitagwo bia time. Yes, hakuna eni tondu thaici ni hindi uretha mbeca uretha indo. Yes, no ngime maundu aya ndugathake namo by the way niguo nitukugeithia ni mundu witagwo riri njuguna uria wa Pentamabelt. Nimesalimika sana na tugeithirie kiende amuona hau uguo kana kuria gitengero kuria kiende ari is another great Kenyan, I'm telling you. Yes, kujita kugeithia oro cine nacoka ndirongoithia ni njuguna wa Maria na njuguna wa Maria njuria kiuria by the way na ndaigua gikiuria worth interrogating tondu njuririe atiriri Ibrahim ari na ciana cigana ani ndamwira atiriri ni hari ngugu make ngugu your friend no majori maundu maria utagathomithio thukuru aza ona ciana ciaku no ngiciuria that one, those are the things that mundu rihingo ugathomithio thukuru no ni etagwo ithe wa witikio no life yake ndurihingo ugathomithio uhoro wa life yake maundu maria ekaga no nginya agituo tari mundu very special ona ria ikaraga thi no though he was special no ni ta mundu wendaga kwarie ni eto na muikarire na maisha maria maikaragwo hindi yo tondu tari Ibrahim ona we ungiurio ri tiga hore wira gwati etereire miaka hakuhi 100 rimwe ikaheo mwana ri amagiciara Isaka ri aicoka akirothe murute igongona uyu ndungi uyu ndithea aza atiriri no wega tugathomithagio maundu mamwe nigetha ona ukibase witikio waku kamenyaga kuri ororetie tondu kiuria ta kiu ri iguria very pertinent tondu Ibrahim umenya atiriri no ari na kihiki gigetagwo Ishumaeli no anyita ni ari na kihiki gigetagwo Ishumaeli na gutwikaga atiriri Ibrahim ri
mukakua ri uria wetagwo Sara ri uyu wa muciarire mwana mukuru mukakua ri ni acokire akihikania wanyita ni acokire gikatia akihikania ona ndaikarire muno agikatia akihikania akihikia mutumia wetagwo Ketura wanyita it is there in the Bible mundu no athie ri weke ati athome na mutumia ucio ri nake ni maciarire nake ciana no dio ni cigana no ngucia ngirikaniro ni kiugaga ni maciarire ciana no haria hangenagia muno ri na handa hathomete tene ri haugaga atiriri ati Ibrahimu muoyo ri ni aheaga ciana rugai ni aheaga ciana ciake rugai no akigaya riria gayaga ri egaire mundu wetagwo Isaka wanyita akigaya tora ruo ngetua kwigaya wigaire Jaden wanyita no hagacoka hakaguga atiri hau kianda ni agagira ciana cia thuria ciake koguo meaning riri Ibrahimu na twatumia acio eri tuwi ni ari na thuria tondu Biblia ndikeheranagia ri riugaga ari na thuria ndwete ngiguaga atiri ti ciake ngigua yake ya gathuri yake ciana cia thuria yake no yugaga ciana cia thuria yake thuria ciake exactly thuria ciake koguo neigaga atiri ni ahikania no thuria nduhikitie thuria nduhikitie thuria na they are everywhere taru ngithie kwa maroko gukora thuria ye kawezi ukora thuria waigira na huko thuria ciekuo concubines wanyita ndumuhikitie yo taigetwo muciari wa mburi exactly wanyita no hane Biblia ni very categorical kaiga atiri ni ahikirie wanyita akihikia Ketura no igacoke kaugera haria kienda atiriri ati ni egaire Isaka no ni aheaga ciana cia thuria ciake rugai na agicoka akimera makure wanyita makure agwĩcia maica macio nĩ tũrabatara gũikara kata macio nĩmo mekwenda maica we wagĩa ciana rĩ na gũkũ nja rĩ rĩrĩa wĩ muoyo ũgacigayagĩra wanyita ũgacoka ũgaciĩra ĩrie no ndikanamuone o wathi waciara mwana kũndũ ni wio tell you one thing Ibrahimu andikite wiro yake muoyo tondu wiro yake amegaire tene akimera atiriri inye ndamunyithia kina na kina no eri no ya Isaka ri ndikwenda mutikahutie ndikwenda ni bode riu ri mundu angikuria tari wakuria ati Ibrahimu ari na atumia igana ri no mwire wega comfortable mwire atiriri ari na Sara na no kuri maugaga atiriri ona kairi tuga kange kari ndugata ri ni kanene kari o mutumia gutuika atiriri ni hairo madropas kaigua ti uria ni akua ri Sara kaigua Sara ni ahuruka ri no tuga atirika huria bautani na Ibrahimu atagikamugira na moko meri kaka ne ago ni Sara gwire yoro no uti handike Bible mbona ika ndagwire ndukana thome kirikaniro gigika ugathomaga usomi wa watu wengine kuna ndoiga gwaiga atiriri kamundu nigekire aja nikahundukire kaigua Sara ni agikua yani wira ona tari God forbid ina agare arori ngathi yes ni hindi andu mangekira ngiari rivathi ona ange maume kuri athuri yao monge mahikie mundu akoririkane we ndui wari wakwa we exactly twahingicanire handu haigana ũũ nĩ ningĩre mũciĩ ũcio gwĩyoro nĩ tũgĩtũraga nawe nakwe atiriri nĩ ngwenda ũnyite hau atĩ na thuria ciake ciana cia thuria ciake na menye ciana cia thuria rĩngĩ itimenyekaga ndiũkanĩ rwamenya ũguo yes taru ngiyaga mundu na guthaingera tumenye uhoro aca ndakima no murere ciahota gukinya kuria akiona tio ka mundu ngina ndronire kau hatiri horo kau hatiri ateke kana ki oti ndakorere gũthiĩ atĩa ngandũĩ aca ndũĩ gũtenya mũtũngiuma gatarũwe proper gakauga kaumaga kũhana taki kau by the way ona gatirĩ atĩ gũtinda atĩ na nĩ kanene kena kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu no akarora rĩ ũkona hatirĩ kĩndũ ona mũngĩtinda mũkĩũrĩrĩria atĩ kana nĩ gake kana ti gake nĩ harĩa mũndũ ũngĩgire akiuga macio nĩ mathiko mathikane ũthiĩ kĩndũ mũngĩthira mũkĩũrĩrĩria au
Rĩtha rĩrĩ nĩ ta mũhĩndĩ exhauster agĩte kana na kũu. Yes. Wa mbere njuĩrĩ yake mira. Wa kerĩ nĩ mwerũ. Nĩ mwerũ. Wa gatatũ ahana o hĩndĩ ũyũ ũkoragwo ũkĩhĩtũkĩra haha kĩanda hathĩ mahara-inĩ acoke agĩe kana kamũhane. Mũicio nĩ mũgĩtira mũkĩũrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ mũngĩtira mũkĩũria atĩ kana kuga atĩ nĩ ararũga kana ti gake. Rĩu gwĩkwĩraga atĩrĩrĩ ciana nyingĩ cia thuria rĩ itimenyekaga nĩwanyita koguo rĩngĩ tũtingĩmenya ona Iburahĩmu arĩ na ciana cigana na thuria icio nĩ tondũ atene marĩ andũ mũndũ aya ng'ombe ciake rĩ na mbũri igathiĩ kũrĩithia rĩ gacitiga rũru gacitiga rũru. Macio marĩ maica marĩa marĩ ma tene. Maica ma tene marĩ ũguo atĩ we nĩ wacomoka wathiĩ gwĩka atĩa kũrĩithia na noya rũru rwaku na no ahũraga mweri ũmwe na kana mĩeri ĩrĩ ũtarĩ weka atĩa wahũndũka. Rĩu nĩ waigua rĩu ena thuria ciake rĩu na nĩ waigua rĩu tũtingĩmenya Iburahĩmu arĩ ona ciana cigana basically no iria tũngĩhota kũ understand rĩ nĩ iria nyandĩke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na ngwĩciria cia ũngĩthoma kĩndũ kuma Sara akuĩrĩire hau ũguo Sara gũkua gwake rĩ akuĩrĩire hau ũguo 24 ũkorwo ndirahĩtia na ngwĩciria hau 25-inĩ rĩ niho ndeto ciake tura ciũkaga mũtumia ũcio ahikirie wa kerĩ na agĩkĩgĩa na ciana no gũtirĩ mũndũ ũgakũhe ũhoro wa ciana icio gũtirĩ baithe ona injiri ĩno ya haha Sara gũkira akaheana throw pass rĩ ona hau tie kaingĩ hakinyagĩrĩrwo haha haithaka kũruta igongona ndũĩ icio maũndũ macio na wandĩ icio nĩ waganu icio nĩ waganu no kũhunjĩrio hau wathire mũndũ ũinaga rwĩmbo akagweta hau gũtirĩ makinyagia tu kũruta igongona ũhoro ũgeka atĩa ũgakinya hau no wega ũgĩthomithia andũ mathomithie ma understand nginya character cia andũ acio nĩgetha mũndũ rĩ ona ahote kũ understand Ngai tondũ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ aragia na Ngai rĩ katarĩ mũndũ ũcio nĩ maranagĩria na Ngai we mwene rĩ na Ngai maũndũ macio we ndonaga me moru rĩ no wacokire gũka kũmatua nĩ moru ũgerete kũ niĩ nĩ kĩũria ndĩroria I'm just being critical niĩ ndirĩ na nja ũnjĩre atĩrĩrĩ ũyũ maragia na Ngai Iburahĩmu ĩmwe kwa ĩmwe one by one wanyita ti harĩa haku atĩ ndĩna ndũmĩrĩri aca na nginya throw pass ĩno angĩnengerwo rĩ Ngai andũ arona Ngai ndaharũrũkire aca kũmwĩra we rora na kũngĩ ndamwĩrire igũrũ rĩaigire nĩ thai korwo tuĩka guo agĩciara Ishumaeli agĩciara Ishumaeli makĩingatwo. You see, that's the only way but you can be able to understand the character of God. Ngai ũrĩa ũhoyaga tondũ kũringana na character cia andũ aya rĩ no ũguo ũngĩhota kũmenya atĩrĩrĩ we ũhoyaga Ngai ũrĩkũ tondũ ndakwĩra atĩrĩ ũũ nĩ Ngai waruta mũndũ kwao amwĩra tũthiĩ bũrũri ũrĩa ngagwathĩrĩra amũtwara kuo kũndũ kũraya ma amũima mwana tondũ Ngai nĩwe ũheanaga ciana wanyita amũima mwana rĩ mutumia wake rĩ akirona tondũ nĩ tũkũrire rĩ gathuri gakwa rĩ tũkaya kũrĩra wanyita tume tũtarĩ na rũciaro akora mũirĩtu wa wĩra amwĩra rĩu rĩ hagarĩ hwainĩ rĩ utonye kwa muthuri uria tonye kuu ndigũkũgiria nĩgũkorwo riko anyita Iburahĩmu ona Hagari rĩ akĩruta kahiũ na hũma akĩobinda akĩobinda Ngai arĩ igũrũ akĩonaga na Ngai ndaharũrũkia kana atũme mũraika kuma hau ucio nĩ mwana wa ciarwo wanyita mwana ũcio aciarwo rĩ owe Ngai arĩ igũrũ rĩ akĩraiga atĩrĩrĩ reke ndũme araika erĩ araika erĩ makĩhĩtũka Iburahĩmu aikarĩte nja ũguo rĩ nake mũke nyũmba riko rĩ gwĩcia mũrugagĩra ũcũrũ rĩ araika erĩ makĩhĩtũka ũguo rĩ na andũ erĩ tondũ Biblia igana nĩ andũ erĩ rĩ Iburahĩmu akĩmera ũkai andũ ũkai mwagĩthiĩ atĩ na mũroneka mũrĩ anogu mũtikare ona mwĩthambe magũrũ nĩ wacio maikara thĩ acokete mwanake wake mwĩra atĩrĩrĩ
we haria kimori kira kiharia gitegwa kira kiharia ri rudai yes nyama ciigirwo ngi rutara ndara iguru anyita aya mari nyama ria njega ri makira Ibrahim atiriri rona mwaka toyu next year yes kana kihinda ta giki next year guku ugakorwo gukirira kana karongithio Sara iguo guo ri athekire akihura rui gwatiriri o mundu igwa kuria imbokaria guku ri oki atigia kwira kiundu nigetha umwire agoka ringi kuria oka ringi kuria Ngai ari iguru anyita yes riu ri point yako yuma atiriri is only understanding the characters of these men that we can be able to understand God. Anyita ona kinya character ya Kristo we mwene tondu eguku thiri gwiraga ndugeciria ati mabuku maria mandikirwo ati andiki aria mari kuo no Luka na Maki na John na mundu gwitwo na Mathayo wale andu ingi muno mandikire mabuku hindi yo is only that whatever was combined in the Bible nikiria riu tugaga ati ni mandiko maria tugaga mari tumetaki maria mandikirwo ni roho we mwene mandiko matheru no ngirora kiria kiandikitwo thiini wa kiria thiini wa gospel ni tore wonaga mwandiki andikaga uria maundu marekika anyita yes ati marumaniriire mundu akume thutha akumage thutha maundu maria ureka koguo acio mandikaga maundu maria Kristo ekaga hindi yo anyita maria ekaga tondu ngirora Biblia ndandikite uhoro wa uhi wa Kristo tigo hamwe tu na ngikwira unini wake iyo gwito hitondu aruite munini muno unini wake ndandikite anyita yukite rukuma cia maini cia mbere kuma hau rukuma hau activities cia Kristo ikambire gwikate utuika documented yes muthuri no ti ati ndari na maundu maria ekaga ihinda riri munini atiri utagikimenya kana ona ni ahuritwo ni nyina yes ukimenya tondu thihandike kana hende kana akorwo ati ona hende atigitwo thunagogi-inde akiuhania na thuri yes na agethwo thiko igiri agite matuti documented those things maundu matari documented guku gatagati-ini na no koigwa ndakora tutu maundu maingi muno tutoi makonaine tondu na ringi aria matuthomithagia mandiko mama matituthomithagia aca toguo igwa ndakwira uhoro wa Ibrahim yes koguo ri itikira tu o gukorwo we open ura wigwa angikwira atiri witigire mehia ogopa dhambi yes hakuna kitu ingine ogopa dhambi bwana hii mambo ingine wasana nayo ndagurie mau mage ni show off ugo ndidage kwira ndo iguaga ma we itikira kugia na uiguano kamili na Ngai na Kristo tondu ri aikorwo ni Ibrahim ri gitiguo o ni Ibrahim ona ciana iria ciarite aciarite we mwene na atumia aciari nao ona ndamangaire kuigana aca ati maiganaine ithaka no we ageheire agaire acio ngana ndiko maigata maigathira kimera mathi magaikaraga mwana wa irathiro yes ni kana irathiro kimera mathi magaikaraga na kuu acio magituika ngambari iriku na iriku na iriku no ndo migunda akiri mingi muthuri titariu urage ciana nyingi na atumia ingi umatware ku bota bai itatangikiganira acio tuigwa ati we na atumia eri haria kiria haria kamae ndo aigwa mugunda ucio niko ratuika wa university wa KU yogo togia otire irathiro nge matuma ni ugotothanga gogo mundu ni ikare wega yes na ikare uri oi ni gucokagia kiuria kiu kia Njogu na wa Maria itone kiuria kiega muno very pertinent yes yogo pertinent question alikuwa na watoto wangapi mari aige mari aige ekegwire ona tare uri andu aige ona magakuona tutikamenya ciana ciao tondu tari wangikwo wari na gukorwo ndu hendu andikitwo na kuu ri na ni kwa ukinogitika kana na kuu ugiciarira muturo kana ri ugicoka ukana guku ri yes wauma na kuute ciana ira tu iciaritwo ni guka wake ri ari guka wake mu iciaritwo ni mundu gwitwo ri ari kihenjo ri ati he hindi ari ati aima turukana na gutuikaga ati anga athire na guku kiria kwa Baruya kikia gamu Baruya wetagwo Nekesa ucio magiciana ciana ithano macira ciana ithano kuu ari akivuto agitiga ciana icio agikuruka na guku Taita Taveta magicemania nganau agwage hewa ngirubande to icio haha ati waka magicemania nau riu ona ko muthuri ucio no agiki atiri no angeo ni ngomi acoke kuria mirine ya mikongo eri ari Taita Taveta makamenya na Taita Taveta makamenya ithe ni akuire atia unari gaga no asikomatha
Acha tufanye kazi. Asante sana na no kuririkania kwa Loto.